Hallelujah. Nidakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njitagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri. Ngoragwo hamwe nawe gwa kameme kayo kamwe githe ndũkĩũĩ. Kiumia rũcinĩ thinacara kinya thaa 4. Jehova neka maũndũ manene. Nĩ nyendaga gũikara ngĩkũririkanagia ũguo. Ngoragwo ndĩ chaplain kũu gwa kameme kayo kamwe ingĩ na ngoragwo ndĩ general overseer. Nĩ ũndũ tu wa tha cia Ngai. Nĩ ũndũ tu wa tha cia Jehova. General overseer Prayers Beyond Boundaries Ministries. Na mweri ũyũ we nana niguo ngoragwo ngĩkũngũĩra, niguo ndĩrakũngũĩra kuma rĩrĩa Prayers Beyond Boundaries Ministries yambĩrĩirie mweri we nana mweri kenda niguo tũrakũngũĩra mĩaka 20 kuma huduma yambĩrĩria na mĩaka 13 kuma kanitha wambĩrĩria. Jehova ndakĩrĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku mũno oro mũthenya mahinda mothe, wĩ mwĩhokeku Ngai. Na nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake tũrũrũnganaga nawe ndagĩka 5 kana 5 juma, no gwakinya kiumia ndagĩka 30. Nĩ wĩharĩirie? Nĩcio tũrambĩrĩria ndagĩka ĩno Mwathani atwarĩrie na ithuĩ tũmũigue, tondũ Ngai ndaragia aiguo tu, aragia thikĩrwo, koguo tũmũigue tũmwathĩkĩre. Karibu sana, wega wa Ngai ũrokũigana. Reke tũhoe. Nĩ twagũkumia Ngai witũ nĩ gũtũhe ihinda rĩa kũigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo Kameme TV. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Arĩria ngoro citũ, ũcoke ũtũmĩrĩrie, ũcoke ũtũnyite na guoko ũtũtongorie. We wona kwagĩrĩire tuone mweri we nana, twarana na ithuĩ mweri ũyũ o mũthenya mweri wothe ũrĩke. Tha ciaku itũkuĩte, ũtugi waku ũtũkuĩte Ngai. Tũrĩkie mweri ũyũ tũtobore, ti tondũ wa hinya witũ, no nĩ ũndũ wa tha ciaku. Na twatobora Ngai, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we Ngai mũnene. Rĩu ũtũgĩre, wambarare, wĩke manene gũkũ tũrĩ, kuma Nairobi harĩa ndĩ, gũthiũrũrũka kaunti ciothe, gũthiũrũrũka nja ya bũrũri, tondũ nĩ we Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ngera Ngai nĩ wega mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũrambĩrĩria mweri we nana, tũkwambĩrĩria na ũritũ mũnene. Nĩkĩ? Tondũ no nyende mweri ũyũ we nana tũigue Ngai. Ngai ndakareka bũrũri witũ ũrĩre. Na gũtiramakania marĩa tuonete na tũiguĩte. Ithuĩ nĩ kũhoya na kũmwĩtĩkia. Ngai ndakareka bũrũri ũyũ ũrĩre, na Ngai ndakareka niĩ nawe ona ithuĩ tũrĩre. Nĩ twĩtĩkia ũguo? Ngacokia ngatho cia na ngĩthiĩ na mbere nĩ ndĩraikara ngĩkũririkanagia atĩrĩrĩ, gũkorwo TV-inĩ ti ũndũ mũhũthũ, tondũ programu ĩno nĩ kũrĩhĩrwo ĩrĩhagĩrwo. Ngoretwo ngĩũria atĩrĩrĩ, hihi he mũndũ ũngĩtuĩka kĩrathimo na mbeyo ĩrekĩrwo hau ũguo ũkorwo wĩ ũmwe wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ, nĩgetha programu ĩno yũkage ndĩgakinya handũ yage gũka, tũhote kũmĩrĩha. Na wathiĩ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa ĩyo wona hau ĩkwĩyandĩka Lucy Wangũnjiri Transformation, tũhote kũrĩha na tũhote gũthiĩ na mbere. Ndũkĩrathimwo. Rĩu rĩ, Ngai arenda tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ no onekane angĩethwo, nĩ gwethwo ethagwo. Tũngĩhota atĩa kana programu itũ mũthenya wa ũmũthĩ kiugo nĩ atĩrĩrĩ, no tuone Ngai gatagatĩ-inĩ ka mĩhang'o itũ mĩingĩ. How can we see God? How can we have God? Tũngĩmũmenya atĩa? Tũngĩmwamũkĩra, tũngĩigua Ngai atĩa gatagatĩ-inĩ ka mĩhang'o ĩrĩa twĩnayo? Mĩhang'o ndĩkĩrĩ mĩingĩ andũ aitũ. Mĩhang'o nĩ ciana, arĩa mena ciana cirĩ o nyũmba, riko, nĩ mĩciĩ, nĩ athuri mĩhang'o, atumia nĩ ithuĩ tũingĩhirie na ikundi na mawĩra ma mũciĩ na athuri na ciana, mawĩra marĩa tũrathiĩ kwetha. Kinya arĩa matarĩ na mawĩra rĩ, marĩ o mĩhang'o-inĩ magĩetha wĩra. Kinya mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ atekũigua wega rĩ, arĩ o mĩhang'o-inĩ ya meciria makĩruta wĩra. Ngai ndĩgwatĩre ũhonio nyinũke gwĩ ciana ciakwa, nyinũke kũrĩ andũ akwa. Andũ maiyũire mĩhang'o ya teti. Mĩhang'o mũndũ akĩgeria kwĩbanga ũguo nĩ ũndũ wa mwaka tũrathiĩ. Oh my goodness, yahunjia. Mĩhang'o tũkĩgeria gũtũma andũ matige kũiywo meciria mao nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, handũ ha kũiywo meciria mamenye Ngai na mamwende. Ahunjia tũgĩkinyĩra ngoro ciũrĩte. Ahunjia tũgĩkinyĩra andũ matarenda gũtũigua tondũ mahinda maya nĩ makinyu matukũ mũrata.
maria merirwo nĩ Mũhonokia, na no momonirwo nĩ Danieli, ningĩ makĩguũrĩrio Johana. Twĩrute na mũkũyũ rĩrĩa wagĩa thundo na mathangũ, tũkamenya nĩ season, nĩ kĩmera kĩngĩ kĩroka. Woi andũ aitũ, andũ matirenda kũheo kiugo, andũ matirenda gũkĩigua nĩ anini arĩa marakĩenda. Andũ marenda gũkenio, okorwo ndũkũngenia throughout. No rĩrĩ, kwaritũha rĩ, kwagĩa ndwari rĩ, kwagĩa moritũ ma mbirũ rĩ, twaremwo nĩ gũthomithia ciana rĩ, nĩ gũkenio tũgũkenio kana nĩ kiugo kĩa Ngai? Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo solution ya maũndũ mothe, tondũ Ngai nĩwe kiugo gĩake. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ na igũrũ mwambararie gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Gĩthũngũ kiugaga that God is the authority, the word of God is his authority, and nothing is above. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ igũrũ wa kiugo gĩkĩ. Koguo andũ aitũ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Rĩmwe gũkaritũha, tanyinithiai, twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Kiugo nĩkĩo gĩtũtũragia. Na rĩu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, no tũhote kũigua Ngai gatagatĩ-inĩ ka mĩhang'o ĩrĩa twĩ nayo. Yaingĩhire nĩ wonaga tene gũtiarĩ na rĩrĩ na traffic, ũkaigua kwĩna jamu Juma, atĩ kiumia kwĩna jamu, gũtiarĩ mĩhang'o. Rĩu mothoni mekwo, mothoni maratũma mũthenya mũgima, na no mũhaka tũthiĩ mothoni. Mohiki no nginyanagia tũthiĩ, tũkenaga tũgĩthiĩ mohiki, tũkenaga na itaithua hunjio, na tũkenaga mũno tũgĩthiĩ mohiki. Mwana nĩ aciarirwo, ikeno ingĩ, kũririkana maũndũ matarĩ kuo tene. Ndathiĩ kũririkana mũthenya wa gũciarwo wa mami witũ, ndathiĩ gũkũngũĩra mami witũ gwĩkona. Mĩhang'o ĩrĩa ĩiyũrĩte kuo thikũ tũrĩ, mĩhang'o Juma, kiumia, kinya mũthenya wa kiumia. Na Ngai oigire tũririkane mũthenya wa thabatũ tũwamũrage. Andũ maiyũirie mĩhang'o kiumia, gũkĩra rũcinĩ mũndũ athiĩ kanitha. Nĩ ũndũ wa ira kũrĩa tũrarĩ, ũrĩa tũrakenete, marĩa tũrekaga, ndirĩ na ihinda rĩa gũthiĩ kanitha. Oi Ngai ndũtũiguĩre tha. Mĩhang'o, Ngai akagitĩra mũndũ agathiĩ agatinda make kiumia kĩgima. No mũthenya wa gũka gũcokia ngatho, mũndũ nĩ mũnogu, ndarĩ na ihinda. Ngai ndatũiguĩre tha. Ngai akarathima mĩhang'o yaku ya gwetha mbeca gwĩka marĩa ũreka. No gwakinya kiumia, mũthenya wa kiumia nĩ mwega, gũthiĩ gũcokeria Jesũ ngatho, kũmwĩra nĩ wega, kũrũrũngana na arĩa angĩ. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũtikananoge nĩ kũrũrũnganaga gũcokia ngatho. No andũ matikuoneka, nĩkĩ busy. Ndarĩ mũnogu mũno, ndakwĩra, twarĩkia ũthoni ũcio ndĩranogete, twarĩkia patĩ ĩyo ndĩranogete, andũ makaga ihinda. Hau tiho nyuma. Point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa tuone mahinda ma Ngai gatagatĩ-inĩ ka mĩhang'o ĩrĩa yothe twĩ nayo? Ladies and gentlemen, tũtingĩigua Ngai, gũtirĩ witũ ũngĩigua Ngai ũtangĩhe Ngai kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ priority. Ngai atangĩkorwo nĩwe namba ĩmwe mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũkuona ũrĩa ndĩbungire kĩbungo haha, korwo kĩbungo gĩkĩ wohora, korwo hena ibungo ingĩ ciĩna haha kĩanda, njage gũbunga ũrĩa kwagĩrĩire, kĩbungo kĩngĩthiĩ gũkũ rũgongo, kĩu nĩ ndĩoka gũkũruta hĩndĩ ĩngĩ. No kĩbungo ũngĩbunga wega haha kĩa mbere, arĩa mekĩraga tai athuri aitũ, ũngĩbunga kĩbungo kĩa mbere, ibungo ici ingĩ ciothe cithiaga ciarĩte raini. Macio nĩ ndĩoka gũkwĩra ũndũ ũngĩ. Kĩbungo kĩa mbere mũtũrĩre-inĩ kĩngĩkorwo nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩwe wĩ mbere ya marĩa njĩkaga. Ngai wakwa nĩwe wĩ mbere ya kĩrĩa ndĩaga. Itanehumba ũũ, nĩ njũĩ he handũ ndutĩire Ngai. Itanathiĩ holiday he kĩndũ hete Ngai. Itaneka makwa he ũndũ njĩkĩte Ngai. Itanaingĩra nyũmba ĩno ndĩrakire he kĩgegena gĩakwa gĩa kwĩra Ngai nĩwe ũhete. Itanatwara ngari ĩno nĩwe ũhete o Ngai. Tũtangĩtua Ngai namba ĩmwe, tũtangĩmũiga namba ĩmwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, gũgũikara kũhĩtanĩte, na nĩkĩo kwanahĩtana. No tũmũigue, tũngĩharĩrĩria ngoro citũ na meciria maitũ, tũcoke tũmũtuĩrie, tondũ Ngai nĩ ethagwo na nĩ onekaga. Tũtuĩke desperate
Gutuika desperate ni kuga ati ndiri undu ungi, ndiri na plan B, ni ndiri na mubango ungi. Ngai niwe namba imwe muturire-ini wakwa. Tungitua Ngai namba imwe thiini wa miturire itu no tumuone. Mundu mwe akiuga atiriri, when you get desperate you are going to hear from God. Ungikinya mwisho waku na uge riu ni ndi undu ungi, ni ukuigua Ngai. Ladies and gentlemen, tareke ngwire karugano thome kiugo kia Ngai tuhoe, ni tondu ni itaha turari aria muoyo thiini wa Kameme TV. Aria matuiragia muno horo wa theology kana horo wa kumenya maundu ma tene kiugo kia hunjagio kuria giokire kiambiriirie, ni moyo horo wa muthuri wi igweta muno witagwo John Wesley. Na ndukamutuiria riu ni ukumutuiria ukumugugurita. Nyina wa John Wesley etagwo Susana etagwo Thuthana. Kajuga Susana. Rugano ruheanitwo ati mutumia wetagwo Susana Wesley, na niwe wari nyina wa John Wesley na Charles Wesley. Mutumia ari murathime na ciana ngukwira cigana 18. Ai mwana umwe eri atatu ana arathimitwo ni Ngai na ciana 18. Ahotaga ri gukira ari nyita ona akinyitaga kana guku kangi ni kararira akiongithio na guku ungi nake na guku akiongithio ungi nake ni okire enda akirira ni uyu kiurie uyu ungi nake ni areta nyina agithio nayo nake ni athugumire haya wehere uyu nake ni apupuire haria mutumia ciana 18. No tareke ngwire undu umwe, ena ciana 18. Muriu ri niwe wambiriirie kana niwe mwambiriria wa kanitha wa Methodist. John Wesley kanitha wa Methodist, na ni ateithirie ukristiano gutherema thino, especially kuria across kuthie America iri yothe. John Wesley nake muru wa nyina gwitwo Charles Wesley andikire makiria ya ma nyimbo tuinaga ici tuinaga tugicokagiria Ngai ngatho kiugo giaku Ngai, nyimbo cia guthathaia Ngai, hymns, nyimbo ici twendete, nyimbo cia kuinira Ngai. Muru wa nyina akiandika nyimbo 600. Mutumia uyu warera ciana ciatuika uu ri ciandikwo thiini wa history ri tuthomage uhoro wao ri ai mutumia uyu no ne ihinda ria kuigua Ngai, tondu ndakwira turarora uhoro wigie kuigua Ngai no umuigue, kwenda Ngai no umwende. John Wesley athiria akiheana rugano rwa nyina, akirugama handu gukiandikwo nigetha tugathoma, akiuga reke ndimwire mami witu ri ari na ciana ongi 18. Na thiini wa ciana 18 ri mami witu ri ni agiaga na mahinda na Ngai. Andu magakira makoria mahinda na Ngai, ihinda riake viki na Ngai akahota atia mathaa 24 na ni ariruga na hure nguo na thie thukuru neke atia na arore na baba ndaragwetwo handu arirora ekuhota atia. John Wesley akiuga nyina ni ari hinda na Ngai, agitariria akiuga atiriri thaa 8 thutha wa kuhura nguo kumenya kuri rugu atia ciana ni irerire akamatiga muri ahonu irirai muri ahonu na mutiri arwaru rirai, agaikarira giti gitagwo na githungu rocking chair, giti kiria githiurukagwo na gutira handu githiaga gitura githia no gitiri mahari akiri. Mutumia ucio gwitwo Thuthana Susana aikaragira giti agacoka akoya apron yake akehumbira uthio, ehumbira uthio ciana ikamenya gutiri ungihutia mami, tondu ni uramenya aria moi mami aria meru magakenita mami witu. Oh my goodness, mami ndingeragia kumuhe ng'ano ici na ninjui ni anjindoreire ndagikeno mami witu ero magakeni uguo gatagati-ini kandu mukamenya ni mukuonana nake thutha, ndegũtinda agikwira undu ero magoguo kana akoiga Jerry ni ukungurana oiga uguo ni mukuonana haria mukuonana. Mami aria meru magakeni ninjui ni muramenya kana agagwikia ritho rigakwira we in danger. Mutumia uyu aigirira apron yake na ciana ciarite raini 18, mwana akigeria kurira aikirie ritho guo akoya apron, mwana akamenya ni gukira gutiri ungiaririe nyina kana kuhiriria hari ari, ni amonetie no go zone nduka kuhiririe. Aikarira giti mutumia gwitwo Thuthana rocking chair giti kirathi uguo agiaga ihinda ria ithaa rigima na Ngai.
kwandikitwo ni ciana ciake ati mutumia uyu agiti-ini matiake muri warika mami wakinyiria ati riria mathigeragia kwandika horo mami wekaga ati aririkanaga ningutira maitho ndore irima-ini aririkanaga uria kiugo kia Ngai kiugite Thaburi 121 mutumia uyu akihiurio ni giti muritohire ni maria mamuthiururukiirie na maundu maingi mamuthiururukiirie aririkanaga uteithio wako umaga kuri Jehova uria wombire iguru na thi mutumia uyu akihiuria na giti giake aririkanaga atiriri Jehova we niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga mutumia uyu akihiuria na giti giake aririkanaga atiriri gutiri undu muritu na Ngai aririkanaga kiugo kia Ngai aririkanaga wendo wa Ngai na gutiri undu mwega ta guthondeka ndugu yaku na Ngai mutumia akahiurio ni giti agithondeka kana akirimira ndugu yake na Ngai. Ladies and gentlemen, mutumia wetereirwo ni gikundi wetereirwo ni guthii guthondeka njuiri mutumia urika atia kuu ndari mutumia uri oha menye ndingira ki kuririo ki kuri nyuo ki kurithi atia mutumia wina andu marite raini na hihi athuri mundu akinya etamburukia ni umenye uria guguthii macio mangi ndoi kinya kiratu na thogithi arutithia atiga hana mutumia ahetwo hinya ni Ngai athiururukaga na giti giake akagia ihinda gucokeria Ngai ngatho akatogeria Ngai akamwambararia akamunenehia akamenya na ngoro yake no ne muone guthii mahoya kuraihu no ne muone kumagara thii conference ngarutwo kiugo no tondu ni ndigithomagira hau ikara na giti giake kiugo kiria iguire kiumia akeririkania kiugo kiria iguite hana akiruta mawira make kiria kirie radio-ini igwa wa Ngũnjiri makihunjia akeririkanagia kiugo kiu otoria mundu agirirwo ni kwiririkania uria Joshua erirwo ni Ngai wirurumagia kiugo giki utuko na muthenya erurumagia kiugo akarugama. John Wesley akiandika atiriri angikorwo mami wao na ciana 18 no ahote kugia ihinda na Ngai gutire mundu thiini wa muhuro wa riua angiuga I am too busy for God ati nie ndina mihango mingi ndina maundu maingi ndire na ihinda na Ngai gutire mundu ungiaga kugia ihinda na Ngai ndukane gwatie mutumia uyu gwitwo Maitũ Susana akarugama mbere ya Ngai twi nake akuria nie nda ciana 18 na mucii wina hihi ngurwe hihi mbũkũ hihi ngũkũ hihi ki kuhana ni ageire ihinda na Ngai we we bise muno kuigua Ngai we bise muno kumwetha. Ladies and gentlemen, Ngai onekaga kuri andu aria mari desperate for him. Ungituika desperate ni urenda kuona Ngai ni imiraga ni ukumu experience ni ukumuigua ni ukumuona. Point itu muthenya umuthi kana kiugo gitu muthenya umuthi ni ugiaga ihinda na Ngai riu nagetha thome kiugo giake. Thiko ici tuthiaga thibitari hau weciritie wetereire ni uguthoma kiugo ugakora magatheti me hau ukambia kurora mbica ino iho mundu akariganirwo ihinda na Ngai. Thiko ici tuthiaga kinya mundu agithie thoko handu hothe thiko ici wingiraga matatu ugakora ndundu nyimbo ukambiriria riu thiko ici kundu guothe twathie kinya aria tuingiraga na kirini lift ici twitaga lift ukiingira ogwo ugithie ngorofa ya kaigana ukiingira ni rakwariria ni rakuinira karwimbo kainagwo ka jazz ni gukorwo ndiraigua mugambo wa mundu uraigua no kwina tururururu thiko ici mihango mato maito ukiingira nyumba mihango aria mena ciana uyu akirira uyu ungi ni aririre uyu agikwira mabuku ni matarurirwo uyu ungi arakwira umuteithie homework mahinda maria turatura kugia ihinda na Ngai ti undu muhuthu no riri kengutware thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa Thaburi 60 sorry Thaburi 23 niyo most famous thiini wa Biblia niyo yoikaine muno niyo Jehova ni muriithi witu gutire kindu tungiaga kinya mahinda make na maitu nake tutingimaga no reke tuingire Thaburi 63 muhari wa mbere. Thaburi 63 muhari wa mbere. Daudi ri ari weru-ini niki gikuraga weru-ini no we nake weru-ini ithe ndari wiki weru-ini atwaritwo ni make akiariria Ngai uyu wombire iguru na thi akimwira atiriri we Ngai niwe Ngai wakwa agitambura Ngai no na ningwirireirie akiririria Ngai ne weru-ini koguo no ukorwo weru-ini wa maundu
no ngoro yaku no irerireria Ngai ona ukigerera mothe ni uroiga Ngai niwe wandehe mweri uyu wenana na mweri wenana ni kiambiriria namba 8 irugamirire kiambiriria thiini wa Biblia we niwe njirigireire thiini wa thikũ iria cie mbere yakwa 31 niwe njirigireire na nyũmba yakwa na gwakwa Mwathani. Daudi akira Ngai niwe ngwirireirie mwiri wakwa wothe ni ukwirireirie. Daudi eweru-ini akigia ihinda na Ngai ati mwiri wakwa nie mwiri wothe uyu Ngai ni ukwirireirie. Roho wakwa ukunyoteire ota bururi mumu na muhinju utari na mai. Roho wakwa Ngai ukunyoteire eraga Ngai nie kunyota na ndinyotete ni mai ma kunywa nyotete niwe Ngai. Akaririkana Ngai akamucokeria ngatho eweru-ini. Hihi mihango yaku ni mingi muno no wage ihinda ria kwira Ngai ni wega. Muhari wa keri Thaburi 36 muhari wa keri Daudi akira Ngai atiriri ne weru-ini reke nguone wi handu haku haria hatheru reke ndiroragire hinya waku na riri waku ningukugoca. Muhari wa 3 ni undu utugi waku ni mwega gukira muoyo guo mwene. Tarora mundu wi weru-ini araririkana kuria nyumite niwe Ngai ngukugoca kinya ndi weru-ini tondu utugi waku niguo unguite ngakinya haria ndi. Andu itu niki twahanga niki twa meciria maiyura wanu tamu twariganirwo ni Ngai. Niki andu magerera maundu maritu niki wanyururio na warumwo wariganirwo kwi Ngai wonaga ngoro na meciria. Niki waigua matuhuhu maingi warora kuria matuhuhu mari tondu ithuĩ tukoragwo mundu akoragwo ari githungu kiugaga we are the sum total of what we hear. Tukoragwo tuhana maundu maria tuiguaga. Wona mundu miario yake na miikarire yake mitugo ya mundu ikoragwo ihana kiria iguaga. Mundu angikorwo ndaiguaga kiugo kia Ngai kinyo kimurona thiini wa maundu make akoragwo na wasiwasi tondu kiria gitumaga tuhote kwihanda ni kiugo giki. Muini wa rwimbo araigire gituraga na hinya nikio gitongoragia haria metikitie. Kiugo kia Ngai gitongoragia aria metikitie. Githe we ndwitikitie githe nie ndietikitie niki kingituma twagire Ngai kanya ni undu wa biacara iria ingi marutaga ta ithuĩ no ni makuire ithuĩ twi muoyo. Niki kingituma twagire Ngai kanya ga kumuinira ga kumwira ni wega ga kumuhe indo citu tukimenyaga kwina ngiaga gutukira na matire wira. Niki kingituma twagire Ngai kanya. Daudi akiuga atiriri reke ningukugoca ni undu wa utugi waku mwega gukira muoyo ngutura ngucokagiria ngatho matuko mothe ma muoyo wakwa ngikuhoya ndiria mbararagia moko makwa ndimerekeirie kuriwe ni njiganire o ta uria mundu urugeirwo iruga rinene aiganagira akoiga nie Mwathani ndi weru-ini no ni njiganire tondu tuiganagira thiini wa Ngai. Mutumia ogwitwo Susana reke twambe twehere hari Thaburi 36 na ni ngwenda ukamithome. Mutumia ogwitwo Susana gatagati-ini ga ciana 18 ari na ihinda na Ngai. Ari na ihinda ria kwira Ngai ni thengio. Mihango iyo itu mingi uguo maundu macio mothe twikaga maundu maria mothe njikaga uria tuingiraga atiru TV ni ndungicererwo ni TV kuigua news ithire tuwi maria mothe marahanika thiini wa bururi tuwi maria mothe mara trend no mundu ndangirikana kiugo kimwe tu uthomete ukaigua uria Ngai aroiga. Andu aitu mundu no one Ngai na no aigue Ngai ona kuri kuritu. Reke tuhoe gatagati-ini ka moritu maitu Ngai tuteithie gukuigua na gukwenda tuteithie gugucokeria ngatho mweri uyu wa kiambiriria kieru mweri wenana gatagati-ini ka mihango iria yothe i mbere itu maundu maria mothe tubangite tuteithie gukuigua tuteithie gukwenda tuteithie gugucokeria ngatho tuteithie gukurana tutingitobora utari hamwe na ithuĩ. Mwathani tuiguire tha na ithuĩ twi moko-ini maku na nyumba citu twi moko-ini maku na kanitha waku mutheru twi moko-ini maku na bururi wa Kenya na ndukareka bururi uyu urire tutungatire turi Kenya kaunti 47 tutungatire Africa ni yaku tutungatire Asia guothe ni gwaku Europe yothe ni yaku Ngai. America, United States of America, Northern South ni gwaku Canada na Australia ni gwaku thi yothe ni yaku Mwathani tutungatire no tuteithie thiini wa mihango kugia na ihinda nawe nigetha ngoro citu cikare na thayo na nigetha tukumenye
twahoya twitikitie mwathani utuigue mwathani ni twaguthaitha utuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru ni gutuike guo. Ngirikia, hihi no ukorwo uthikiriirie na ni wakenio ni kiugo kiu no nduri ngwataniro na Ngai kuhitukira murio Jesu, nduri wetikira uhonokio. Ira mwathani umuthi Ngai ni ndamukira uhonokio, theria ngoro yakwa na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo. Amen. Ihoya riu rigaruranagia muturire waku, rigakugarurania ugatwaranaga na Ngai, ugatura wiguaga Ngai na ugatura unyitiriirwo ni Ngai. Ni twiriririe kwenda Ngai, ni twiriririe kumuturira na tugerie ku avoid kugiririria maundu maria tuiguaga maria mangitweheria hari Ngai. Program itagwo Itaha ria Muoyo wa Kameme TV, njitagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri. Gĩa na thayo no tobore mweri wenana. Ngai ndakareka ũrĩre, ndakareka njũrĩre, Ngai ndakareka bũrũri wa Kenya ũrĩre thayo wa Kristo. Amen.